Abere na kwirorera Inoro TV uria ni atugeithia na ni arakenera wira uyu Jen Kiruthi ni mutarani ni okaga guku arauga great team there wira mwega muraruta thengiu na Shiro wa Miharati arauga kwaja ha gutenderia ri ni twacitenderia na kunokoreria kindu twikaga ni kwa kuongerera tutingiongerera tondu tutithio twandikite ngathiti nikio tuthomaga Wanjiko wa andu akuru ni ukumumenya ni ngumumenya my sister arauga ati ni eheanire atungatire andu aria akuru nake no gukenera arakena wira uyu na agatugeithia muno ni wega na MCA wa tene kure Lakeview na Ivasha getwa Nango muhesh ona akenia kugeithia muno ndageithika muhesh na Dr. Paul Kivisho consider it done na wakiri Ndegwa Njiruri handu tuhutirie gakuyo arauga ni gakuyo ndinamenya ni ha David Kariuki Gari uria twarite cira niho niwe niwe David Kariuki Gari okay na mundu gwitwo Simon Njogo wa Kimakia ri auga ngugeithie muno ndageithika muno Njogo Kimakia na hakimu ari wa Gathirwa auga ni ageithika muno asante na mundu gwitwo Maringa ri arauga muici ucio mukuhe mutungu ri urorora na ithanwa kuria Juja ri twamuneana guoko-ini kwa Jehova na ndakwira ne anitwo guoko-ini kwa Jehova ndagerisha ni marathumbura andu muno Wangari ndungikoma ndungikara gwaku na thayo ni ici ni uru marokira nginya guku mambarita-ini ni uru gwitoro guoko na mundu acuka aukora urira akora ndenda mbia mbeca iria itari ndenda TV iria ndenda thimu iyo ndenda kina iria ndicionete na thina na ruo ruingi nake aroka na ithanwa ni ahitano nake ithanwa ari ugi ari hiuri uguo ri ndona tari kuhenia riri na ndaroka gukumakia acha ni mune mbeca kana akugere ngero the standard iroiga atia the standard iroiga atiriri gitongoria kiayo security chiefs fight of rigging claims new security chiefs aya nia tathie page 6 wahota kumenya mwao ni tuthie ni andu abata ingimenya aya bururi ni uririri kanju etagwo NSAC ni kuga ni kanju nene muno maundu-ini megie ugiteri wa bururi mugima etagwo National Security Advisory Council tuhamwe wega na itongoragio ni Head of Public Service Joseph Kenyua na munini wake ndukurigwo niwe ni nguona ta ngumumenyo uyu wina miwani haha amwetagwo Kennedy Kihara KK riu ri kuratuika ati kanju no ri ni yakorete IBC commissioners ati mathoge githurano no ni marumirire muthenya wa ira maratheria Joseph Kenyua na Kennedy Kihara maratheria uhoro uyu wega maroiga atiriri Wangari bururi ni wari na wagagu ni undu githurano gitie kiranirirwo na tutire twakorwo handu ta hau Kenya ati gweterera thiku icio ciothe tutekumenya president no riu mathiete kwa IBC kumera atiriri wagagu uyu uri bururi-ini ri wahota gucungiriria mbukirira uguo we tondu niwe uri na mandate ya kutwira no washinda ri hanyukia mutaratara anirira ekana ihenya tuhorerie bururi urugari uyu wa wagagu wahota guciara kindu gitekiega na riu me kamiti ya maundu mogitiri ya bururiri maya gukorwo mari ona tu maundu maramenya ukira wa Chebukati no igwa gwetha kumweta ta mwangi wa iria wa Bukati magicoka makoiga atiriri korwo twari no hingari tungetire Chebukati nduma-ini no mathire kuri we Bomas of Kenya kuri arutagira wira muingi wothe wiroreire uguo matiari no hinga ati undu mahithaga ni bururi mendaga kugiririria na wira wao ni ucio wa kurora thayo wa bururi na kugitira bururi uyu witu matiko mwena mari wa kiuteti acha riu meka uguo makaerwo ati mari na muoroto ungi korwo mari na muoroto ungi na ni moi bururi uyu muno muno itura ici maikarira kana kamiti no maikara ri ni kamiti iramukira kaundu gothe kegie bururi ni mangietete handu keheri-ini na mari na hinya ucio no riu mamakorire o kuria wira uri na kuria muingi uri tondu mari na uigiririki wa gwikaguo niguo
Muira wa Azimio cira-inĩ kũrĩa igoti-inĩ aretwo George Njoroge. George Njoroge nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mĩtambo ya computer. Na arauga mĩtambo ĩyo nĩ yathogirwo. Ĩtũrerio tugage atĩa? Nĩ yathokorirwo. Tũnyitwo na ũguo nĩ yathokorirwo. Nĩ mũndũ mũnene kambuni ĩretwo East African Data Handlers. Nĩ ũmwe arĩa makorwo makĩruta wĩira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme. Na kũrĩ na aira 10 angĩ arĩa marehetwo nĩ Raila na Martha Karua. Makarute wĩira kũrĩa igoti-inĩ nĩgetha moige kana mĩtambo ĩyo nĩ yathogirwo, nĩ yathokorirwo. Na tarĩu hena mũira ũngĩ ũretwo nĩ mũira kana John Githongo. Tareke thome haha nini utaure. Former anti-corruption crusader John Githongo, on his part, denied claims by Dr. Ruto's witnesses, Dennis Itube, Davis Chirichir, and Ashif Kasim, that he falsified IEBC logs, stating that the logs were given to him by a whistleblower who was part of the team employed by the DP to hack the system. Ate muhurani na ungumania wa tene ogwitwo John Githongo aroiga nĩ areganĩte na ndeto cia aira a Dr. Ruto, ũmwe wao arĩ Dennis Itube, Davis Chirchir na Ashif Kasim, atĩ nĩaneanire nyamũ cia gũtonya tũciĩte ihingo logs nĩ ihingo cia gũtonya kũrĩa macini cia ABC iri cia maheni, akiuga aneirwo nyamũ icio cia gũtonya kũu kwa ABC nĩ mũndũ wendaga kwanĩrĩra wĩki naĩ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa timu ya DP arĩa marutaga wĩra wa gũtonya macini icio gũthokora. Haya ketukinyie hau nĩ tũkũigua ũhoro kuma igoti-inĩ nĩgetha morio ciũria na maheane ũira wao. Tucoke karatathi ka mbere nĩ tũgũcoka kuo. Ndeto cia igoti-inĩ nĩ nyendaga cikoima igoti-inĩ, na nĩguo wega ũguo nĩguo twĩrĩtwo ithuĩ andĩki a marũa ũkareka ũhoro ume na ene akĩrĩ nĩguo. ODM kĩama kĩa ODM kũratwĩka mathaa marĩa ngathĩti-ĩno ĩrandĩkagwo thaa 5:30 cia ũtukũ nĩkĩo kĩratongoretie gĩthurano kĩa gavana kũrĩa Mombasa. Tondũ Abdul Somad Nasir na nĩnyendaga gũkwĩra ũyũ nĩ mwana wa mũtongoria wetagwo Sharif Nasir. Nĩ wega ũkamenyaga ũguo. Wapende wasipende. Ndakwĩra kwa ihinda hĩndĩ wathiĩ kũgweta thaa 5:30 aratongoretie na kura 64,736 na marang'ethanĩra na ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Hassan Omar. Nake kahinda-inĩ kau arahetwo kura 53,562. Ndeto icio nĩ tũgũthererio wega rĩu gũkinyĩria rĩu ũrĩa gũthiĩte. Wona twathi Mombasa nĩ tũkũhe ũhoro ũcio nĩ Mwangi wa Maina atwĩre kũraire atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Kakamega tũrĩ heo nĩ Kĩti Mũthoni no mũgũkinya mathaa marĩa ngathĩti ĩracabagwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Fernandez Baraza arũgamĩte na ODM ngwatanĩro ya Azimio aratongoretie na kura 23,265 na ararũmĩrĩirwo na hakuhĩ nĩ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa ANC ngwatanĩro ya Kenya Kwanza etagwo Cleophas Malala akananio Cleo ararĩ na kura ciake we 14,603 na ngaigua atĩ andũ matinoimĩra wega ũrĩa ndĩrakwĩrire ũrĩa tũrathiĩ rĩ tũngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ tũgwĩkora hatĩka-inĩ kura citũ tũkona ta itaragĩa thogora o twaikia ikanjia gũtuĩka atĩ harĩ ũndũ irekirwo rĩ kaũndũ kau gatiroka wega na nĩkĩo ũrona ona gĩthurano kĩnene tũtiaumĩrire na ũndũ ũcio nĩ wekĩrwo wĩira ithurano-inĩ ici. No githĩ arĩa moimĩra tio magĩthuranaga ona andũ arĩa mathuraga mũndũ mũũru rĩ nĩ arĩa ega maikaraga mũciĩ makaga gũthiĩ gũthurana. Ũguo nĩ harĩ bata wa gũthiĩ gũthurana. Reka twambe tũthiĩ Mombasa, twambe tũthiĩ kũrĩa Mombasa. Twambe tũigue acha ti Mombasa reke gũtware Kakamega tondũ Kĩti Mũthoni rĩ county number 37 arĩ kũrĩa Ingoho
atumenyithie uria kurathi na mbere. Kate Muthoni wakwa ni urajigua uhoro wa rucini na Kakamega kureire atia? Ni wega muno Kamau kuma mwena ucio wa studio na guku turi o ega o kiria kina thina tha ici no heho tha ici heho ni nyingi guku no ni turatanya muthenya riera ni rigukorwo rikiagira na ihinda-ini riri ndirakunyita imwe kwa imwe kuma thukuru wa imwana wa Kakamega na haha niho ceceni iria nene ya utari wa kura cia kuma icigo ciothe 12 cia ubunge cia kaunti ino igukorwo igithi na mbere na mihango ino ungiona thutha wakwa ni ambiriirie na ni irathi na mbere na kuringana na murugamiriri wa githurano kaunti-ini ino nio Joseph Ayata abitha kurugamirira githurano giki aicigo itiganite cia ubunge mambiriirie gwikinya guku kuma thaa 7 cia utuku makirehe maumirira mao na hau mihango ya guthurima na kurehe hamwe maumirira maya yanjiriria na gukinyiria ihinda-ini riri Ayata ahotete kurekereria maumirira makuma icigo cia ubunge ithano cia kaunti ino na koguo ni kuga ati hari icigo cia ubunge 12 matigaritie o icigo cia ubunge 7 tu niguo makorwo makirikiria mihango ino na makorwo makiandirira no gukorwo ugitereba kaunti ya Kakamega kwa ihinda ria miaka 5 yukite na ihinda-ini riri kuringana na maumirira marekereirio ni maumirira namba ya kura iria citaretwo icigo-ini icio cia ithano ni kura 97,697 na hari namba ya kura iria iteanĩirio kana rejected votes ni kura 600 na icigo icio cia ubunge kuria maumirira makoretwo makirekererio ni gicigo kia ubunge kia Navokholo kuria nakio gicigo kia ubunge kia Mumias ya irathiro gicigo kia ubunge kia Kwiseno gicigo kia ubunge kia Ikolomani o hamwe na Lukuyani icio ni icigo cia ubunge iria ithano maumirira makoretwo makirekererio no kuringana na returning officer gukinyiria ihinda-ini riri ni mahotete gukorwo makiamukira maumirira ma icigo ingi cia ubunge ithatu na koguo icigo icio cia ubunge ithatu ciatukanio na ici ithano iroka 8 undu ria maugite ati kungigakinyia thaa ithano cia kiroko ni maokorwo marekereirie maumirira ma icigo ici ciothe 8 na koguo kira tukorwo tutigaritie ni icigo 4 tu iria gukinyiria thaa ici arugamiriri a ithurano icigo-ini icio matire marekinyia guku na koguo kuringana na maumirira maya ahuraniria agiturwa giki 7 ni gukorwo ngikwira uria magite kana ni kura cigana makoretwo makimathira na ndirikanie mwiroriretia ino tio kura ya muthia maya timo maumirira ma muthia amu no tutigaritie icigo ingi 7 na koguo kuringana na maumirira ma icigo icio ithano Fernandes Barasa uria urahuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia ODM niwe uronekana gutongoria ari na kura 69,470 akirumirwo ni Cleophas Malala uria urahunira giturwa giki na tigiti wa kiama kia ANC nake ahotete kwigwatira kura 45,000 igana ria 7 nake Cyrus Jirongo wa kiama kia UDP akagia kura 2,341 nake Suleiman Subo akagia kura 384 nake Samuel Omukoko akagia kura 353 guku nake Michael Osundu akura 280 na Austin Opito nake akagia kura 64 na maya no maumirira ma icigo icio cia ithano cia ubunge iria ndakorwo ngigutariria maumirira ma marekereirio na uria maundu marathi na mbere ni tuguthi na mbere kurehera mwiroreri uhoro uyu imwe kwa imwe niguo tutigirira ati nurakorwo ukimenya no ugukorwo ukiyukia utongoria guku kaunti-ini ya Kakamega na uria hari ahuraniria acio 7 uria ugukorwo ukiyukia utongoria ni agukorwo na gibarwa kana ni agukorwo na wira wa kurutira aikari a kaunti ino na uria utongoria agukorwo akirutithania wira na Senator uria wathurirwo thutha wa githurano gia tariki 9 mweri uyu Ali Boni Halwale uria wahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA na niwe waiyukirie utongoria githurano-ini kiu nake giturwa-ini kia mubunge mutumia wa guku Elsa Muhando uria wahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama kia ODM niwe waiyukirie
giturwa giki na koguo uria ugukorwo ukihotana au korwo agirutithania wira na andu aya na guku kaunti ya Kakamega nitonete hau iturwa icio cia iguru ithatu ni kuri na mugayukano wa kana ni kuri na mbitika gatagati ka kiama kia UDA o hamwe na ngwataniro ya Azimio ile na ciama ngurani na koguo acio mau no maumira maria tukoretwo tukiamukira gukinyiria ihinda-ini riri na nituguthi na mbere kurehera mwiroreri uhoro uyu uria urathi na mbere kumira na ihinda-ini o riothe returning officer wa gicigo giki ni agututariria ati ni agukorwo akirekereria maumirira ma Lulambi constituency iria nimwe nio ceceni iria turakoretwo tugithiururuka muno guku muthenya wa ira amu iri guku tauni-ini ya Kakamega na koguo ica-ini ikui ni gukorwo gikurehera maumirira ma kuma icigo iria iguthii na mbere ikiumagira Kang'ethe. Thagi muno Keti Muthoni no utanathie ndikana kou andu ni marakiumirire wega kana maraumirire atia na hihi ni itumi ta ire koguo mangiheana angĩkorwo matinoimĩra wega gũgĩthura gavana wao. Kuringana na murugamiriri wa githurano kaunti ino gugutaririe etagwo Joseph Ayata aratutaririe ati maumirira andu aria marahotire kwiyumiria guikia kura hari namba ya hari aikia akura aria meyandikithitie kaunti ino 844,551 andu gicunje kia gatagati ka gicunje kia 40 hari igana no tumarahotire gukorwo makiyumiria na koguo ni kuga ati andu aria mareyumiririe guthura gavana mweru wa kaunti ya Kakamega ona matirakinyite gicunje kia 50 hari igana na hau kabere-ini tukihungura icigo itiganite cia kaunti ino ni turacemanirie na aikari amwe matiraumagira makiuga ati no maguthie na mbere na mihango yao ya o muthenya ona thengia okorwo ati ni mahetwo holiday ni thirikari niguo mahote gukorwo magithie guikia kura marugire matigutiganiria mawira mao niguo mathie meyumirie amutariki 9 ni mayumiritie kwa wingi na ni mahotire kwiyumiria kuria hindi githurano-ini kiu gia tariki 9 namba ya aikia akura aria meyumiritie yari gicunje kia 65 koguo andu maraiga muthenya ucio ni meyumiririe kwa wingi na makihura raini ndaya magieterera no indi matiagire na kanya kau ga guthura gavana na koguo ira maraugaga matingitikira gute muthenya ungi mathie magathurane na kiu no kimwe gia itumi iria aikaria guku maratwiraga na oho makaiga ati ni manogetio ni maundu maya amwe na guku barabara-ini maraiga matingitikira guthii guteanga mathaa mangi no mau no mamwe ma maoni mao na nona athengia ya gukorwo ati ira ahuraniri iturwa ngurani ndi maratinda makihinyiriria andu meyumirie niguo mahote kunyita itemi mihango-ini ino ya guthura no gukorwo ukimatereba kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Kang'ethe muno Keti Muthoni kuma Kakamega na ona korwo Kakamega kwina heho ndona ni withaite wega muno Inoro TV. Asante sana. Tukima Kakamega tutanacoka Nairobi studio reke tugerere kundu gwitwo Rungai kuria ndireru ati Paul Chebor wa kiama kia UDA niwe muhotani wa giturwa kia bunge guku Rungai na Ikuru thutha wa kugia kura 27,021 aracindire uria urari mubunge guku Raymond Moi wa kiama gia KANU uria uragiire kura 14,715 nake Luka Kigen wa kiama gia CCM chama cha mashinani arari na kura 593. I, Ilda Nasiru Nokwawi, the constituency returning officer, Rongai constituency hereby declares that Paul Kibet Chebor of ID number 12935586 has been duly elected as a member of the National Assembly for Rongai constituency in the election held on 29th day of August 2022. Dated this 30th day of August 2022. Congratulations.
kutoka mbali tuavyo tangu nominations, tulirudia kura ya nomination mara mbili, tena hii imeahirishwa mara 3. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tuko na ushindi siku ya leo kama UDA na kama watu ya Rongai. Nataka kushukuru watu wote wale walinipigia kura, hata wale wako nipigia kwa sababu tu was a healthy competition. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Kau nä Rongai gäkeno må ndå gwä two Paul Choboro wa kä ama kä a UDA akä anä rä rwo må hotani. Reke twambe tå coke Kakamega tondå nä hä ndä moimä rä ra maranä rä rwo. 29, Austin Otieno Pitso 12, Michael Osundwa Sakwa 177, total valid votes 36,910, rejected ballots 189, registered voters in Matungu 73,930. Nani hayo tu? You are now allowed to leave. To kwiroragĩra mamwe ma moimĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere kwanĩrĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega magĩturwa kĩa governor na wona makĩrĩkĩrĩra mothe mwĩroreri no twĩgũcokia kuo nĩgetha tũkĩmenye nũ wa shida gĩtĩ kĩa governor wa kaunti ya Kakamega. Ona Mombasa Mwangi wa Maina no arĩtũhĩra nũ na kuo ũgũtuĩka governor. Na kuo kũndũ kũretwo Kacheliba, Wangarĩ ndũngĩrigwo Kacheliba. Kacheliba nĩ kũrĩa guo mwena wa Pokot. Ũrĩ ũndũ wakuo wĩiguĩte? Ndĩraiguĩte Titus Lote wa kĩama gĩa KUP niwe mũmbunge mũthure wa Kacheliba kaunti ya Pokot ya ithũĩro. Nĩguo ahota mũndũ ũretwo atĩrĩ Mark Lomunokoi. Mark Lomunokoi wa kĩama kĩa UDA na nĩ wakĩigua na kuo Rongai mũndũ ũrĩa wahotane Chebor wa kĩama kĩa UDA ahota Raymond Moi ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama gĩa KANU na Gideon Moi nake no arũgamĩte na kĩama gĩa KANU Seneta kũrĩa Baringo akĩwahotwo. Nĩ kuga kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa metanĩtio na famĩlĩ ya Moi matino na gĩturwa matino na gĩturwa na mararũgamĩte kũu kaunti ĩyo Rongai na Baringo. Rongai ndĩkĩrĩ kaunti ya Naikuru. Matino na gĩturwa nĩ mahotwo. The Moi family kĩama kĩa UDA nĩkĩo ya iturwa kũu. Nĩkĩo andũ mathiaga ithurano-inĩ nĩgetha mũingĩ wamũre nĩguo wamũre ũkwenda gũtongorio nũ kahinda ka mĩaka 5. Na rĩu mũingĩ waku nĩ watua itua rĩu na ũgũtua itua hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kwĩra congratulations arĩa macinda. Tũcoke ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ tũcoke kuo. Na gũkũ rĩ nĩ cia igoti-inĩ twacieherere kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũtonye no gũcieherera no kũritũ nĩ tũthi page 10. Tũrerwo atĩrĩrĩ Akenya twĩ mũtugo tũgĩte wa kũrongorerio gĩtĩ gĩa president tũkariganĩrwo he itĩ ingĩ twathurĩire andũ. Na hau kwanja nĩ handangaga mũno Kamau tondũ rĩrĩ nĩ ona tũgĩka maũndũ megiĩ devolution gatiba ya 2010 twekire ũguo nĩgetha tũnyihie mahinya harĩa gĩturwa-inĩ gĩa ũthamaki tũrehe mahinya matũra-inĩ na mbia ciũke nĩgetha twathane ũrĩa tũrenda twĩkĩrwo. Na nĩkĩo tũthuraga mũndũ wĩtagwo governor na tũkamũhe mabilioni ma mbeca but nĩ tũbuataga governor tũtirũmagĩrĩra Kamau. In fact ithuĩ media nĩ tũrambũrĩmwo haha na nino ndĩkareke ndige gwĩtĩkĩra handũ-inĩ harĩa no tũrerwo media rĩ media ona inyuĩ nĩ mũrahĩtie gũtindĩrĩra wĩra ũmwe nyũmba cia mohoro katwatindĩrĩra ũrĩkũ ũyũ wa president nĩ ithuĩ twekĩrĩra. Yes
we are not doing justice to 5 other reasons why Kenyans lined up to vote. Kwena andu ange marugamire mutitindagirira acio na nĩ maheagwo mbeca matungate na nĩ mahetwo mawĩra marĩa magĩrĩirwo kũruta marutĩre itũra rĩu ogwakia gĩa president media ona inyurora ite ici ingĩ nĩguo mũrerwo tarĩu ta ithuĩ inoro rĩ twĩna county 10 njega wega tũngĩaria ũhoro wacio ũrutĩre wa wĩra gĩa president rĩ mũtinda mũkĩnokoreria okĩo tu nĩkĩ tutinokagĩrĩria no njuge tutinokoragĩrĩria okĩo na wĩ mũira amuhe hĩndĩ twathiũrũrũkaga matũra na Inoro FM tugathiũrũrũka matũra tũkĩũria atĩrĩrĩ mũrarutĩrwo wĩra atĩa tarĩu reke tũke harĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ governor thaa ici ũngĩigua governor ũtararia ũhoro wa economy be very worried mũndũ ũtararia ũhoro wa mbeca ũrĩa ekwenda gwĩkĩra itũra rĩake rĩ ndũkahinge ritho mukũrĩre maitho bia nĩ ciaku. If your governor is thinking of new projects when many existing ones are incomplete, then governor ũcio mũmũrekei atĩ angĩkorwo governor ekwambia gwĩciria ũhoro wa tabarĩra njerũ ithenya-inĩ rĩa tabarĩra iria ciambĩrĩirio na ti ndĩku na tabarĩra ici nĩ cianyu ti cia mũndũ kĩũmbe mũkũrĩre maitho if you want to know where your governor is taking your county, ũngĩenda kũmenya kũrĩa county yanyu ĩroretio nĩ governor wanyu ũyũ ũrathurire mũndũ ũyũ andeithĩtie andeithĩtie mũno ũyũ wandĩkĩte ũhoro establish their attitude towards 3 phases: own source revenue, mũmũreke ũmenye kana nĩ arahota kuona mbia cia county cio nyene, pending bills, kũrĩa andũ marutire wĩra matarĩhĩtwo na kũratuĩka tondũ no nginya gũthũrimwo nĩkĩo ũrona twara twĩkagwo ũguo twĩkagwo twakuga atĩrĩrĩ tũtirĩ na ũma biũ cia penderaha ona kana he wĩra mũrute and personnel establishment, amwe na arutia wĩra arĩa megũthukĩrwo mahinya matiganĩte. Mũmũrĩka mũno mbia nĩ ciaku ici. Angĩkorwo thutha wa mĩeri 3 governor wanyu aratinda akĩũrũra kũu akiugaga ũhoro wa jobs for all youth, angĩkorwo nĩ ũkuona governor agĩthiũrũrũka itũra rĩu rĩgwĩtwo county akiugaga atĩ mawĩra ma youth, water or health for all, atĩ ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na ũgima wa mwĩrĩ wa andũ othe, roads everywhere, mabarabara nywe kũndũ guothe, menyai nĩ mwahenirio inyuĩ mwĩhairũ. Agĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ macio kambeni nĩ yathirire Wangari arũgama rĩ agĩrĩirwo kuga na nĩ tũraigire mbeca haha wĩra nĩ ũrarutwo na ũroneka. If your governor is not talking about county tradables versus non-tradables in a regional, national or international context, prepare for a disaster. Atĩ angĩkorwo governor wanyu ndarari ũhoro wa indo iria mũngĩhota gũthondeka mbeca nacio thĩinĩ wa wonjoria, kĩrĩa mũrĩmaga rĩ nĩ aragiethera thoko, kĩrĩa kiumaga kwanyu rĩ governor araria atĩ ũhoro wakĩo thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Angĩkorwo governor ndareka ũguo, ndarari ũhoro wa kuonjorithia kĩrĩa kiumaga kwanyu rĩ nĩ mwehĩngĩcire inyuĩ na nĩ mĩaka ĩno 5 mũkũrĩa ruo. Haya, he mũndũ ũngĩtũthuraga wĩtagwo senator, nĩguo nĩ mũtindanagĩra nake aca tondũ ona ndarĩ kanyamu ona bazarĩ ndarĩ kĩndũ nĩ mwĩkaga mahĩtia. Tũrendwo atĩa nĩ mwandĩki ũyũ arenda atĩrĩrĩ senator rĩ mũmũbuate mũno tondũ wĩra ũmwe wa senator is to strengthen and protect devolution. Arangĩre senator agĩthiĩ gũtoro kũrĩa theneti DC mũigua ciũka thĩinĩ wa county nĩ iko wa gũka na nĩ tũronire mahĩndĩ kĩmera kĩho macemania mĩcemanio 10 matekũiguana. Nĩ mũrĩciragia mũmbunge atindaga kũ? Mũmbunge tũtitindanagĩrĩra tũĩ kũroka gwake. Nĩwe mũmbunge nĩ mũndũ ũtagĩrwo kũrekwo arange thĩ. Haya
nigetha arute wira ini akire na mawira matatu ma bata muno zamata tugwetere legislation ni muguthondeka mawatho oversight ni kurora uria mbia cia thirikari irahuthirwo representation na kurugamirira itura ni wira ni mawira menoritu ni muragia ciuria ciuria ra murugamirira kuria bunge-ini na thini wa thirikari ya bũrũri tutiririkanaga riria twina mathina ma mundu kiumbe watho wathondekwo na wahĩtũkio rĩ na gwatuĩka na nĩ mũkuongererwo igoti rĩ kana irio rĩ nĩ mũragia mũmbunge wanyu ũravotire mwena ũrĩkũ tũtiũragia tugaga nĩ thirikari enda gũtũnyarira he mũndũ twathurire wĩtagwo Umanirep arũgamĩrĩire atimia nĩ akona mbia nĩ araheagwo mbeca ĩtagwo gafu nĩ araheagwo mbia njika nĩ ciake nĩ njeherie CDF nĩ mwĩũragia ũrĩa ekaga na mbeca icio mũthenya no nĩ tuonaga nĩ tatũheaga kĩrĩa kabasarĩ na kana gũtũgũrĩra atĩrĩrĩ kaĩ basarĩ ciko cigana karĩa ndũigana makona basarĩ rĩtiho mbia citũ ciũragĩra MCA nĩ arĩ basarĩ gavana nĩ arĩ basarĩ na women rep nĩ arĩ basarĩ na rĩu thirikari nene onayo nĩ ĩrĩ basarĩ na wahota gũkora mwana andĩkĩtwo maita macio mothe nĩ mũhe atemuhe aya wathiĩ gũkũ nĩ mũhe wathiĩ gũkũ no ti mũhe nĩ mũhe no ti mũhe aya kaĩ basarĩ tangĩkorwo kĩndũ kĩmwe tu kĩondo kĩmwe ona ti ũguo nĩ nyonaga ta mũtaratara ta rĩu kũrĩa gwitũ kwa Juthubu Mũthũkũmi rĩ andũ a itũra rĩu rĩ hau mũndũ ũcio aumĩte rĩ andũ nĩ moyaine ũrĩa ũtangĩrĩha kũrĩ mwana ũrĩhagĩrwo na ithe no athũkũmaga ta ithe tũrokaga gũkũ wĩra aciana citũ ikarĩhagĩrwo basarĩ ithe kũu ti kũiya kũu nĩ kũiya kũu nĩ kũnyarira arĩa angĩ tondũ he ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo he mũndũ twathurire wĩtagwo MCA tũtimũririkanaga mbere ya etĩtwo MCA etagwo atĩa Kanjũra etagwo Kanjũra MCA arutaga wĩra kũrĩa kaunti mbunge ya itũra rĩu na nĩ wagĩrĩirwo kwagĩtwara mathĩna ma gĩcagi kĩanyu kwanyu gũikaire atĩa kũraire atĩa gũtari atĩa tũbara nĩ tũraumĩra tũkamuona agĩcira kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ũrĩa itũra rĩanyu rĩgũkũra yagĩkira nĩ mwathira mwarathwo haya rĩu nĩkĩo tũrerwo haha atĩrĩrĩ ona ithuĩ andũ a media tũtige gwĩkĩrĩra gĩtĩ gĩa president tu tũteithie andũ kũmenya kwĩna itĩ ingĩ na itĩ icio nĩ cia bata mũno harĩ ũkũria wa matũra na nĩkĩo devolution yokire tũgũtinda maitho mothe Nairobi ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na niĩ nĩ ndiguaga ruo tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa ndindagĩrĩra kwĩra andũ ũhoro ũcio ngamera na ndeto icio ndacithomire na mũthuri ũgwĩtwo mũtigaire mũrata witũ wetagwo Joe Nyaga nĩ ũkũmũririkana mũno na mũndũ wetagwo Karĩithi mwandĩki ũyũ arangenia mũno tondũ aranjĩra atĩrĩrĩ president angĩkorwo president ena mawĩra matatũ rĩ tondũ president ena wĩra wa governance economy and security cio nĩ wĩra wa president governor ena merĩ harĩ mau matatũ governor ena wĩra wa governance na economy wagambia mũhuko nĩ governor wanyu hau hanyu ti gũkũ Nairobi acha so governor nĩwe mwaitĩrwo tĩri handũ ha maramu nĩ governor nawe waga kuga governor ajia ma project meru atarĩkĩtie ma tene na hau nĩ hagĩrĩirwo kũrorwo mũno tondũ rĩrĩ tabarĩra ici maugaga cia tene rĩ atĩ arĩkia igũtũgĩria mũndũ ũrĩa rĩ ũrĩa ũrarĩ ho rĩ tabarĩra ici nĩ cia mũndũ ũcio ithe ti cia mũingĩ ti cia itũra rĩrĩ ciagĩrĩire kũrĩkio na nĩ hagĩrĩire by the way Kamau hathondekwo watho wa gũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ akorwo maũndũ mothe magĩrĩirwo kũramatĩrwo na kũramatwo na watho wa gũtigĩrĩra atĩ project itikanae kwambĩrĩrio njerũ iria ngũrũ itendĩku angĩkorwo nĩ cia kũguna mũingĩ twacoka wa mũco twĩrwo atĩrĩrĩ twambe tũriganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wĩkuwa gĩtĩ kĩa president to reflect on devolution tũrore nginya devolution tondũ kũrĩa devolution nĩ guokire andũ metagwo MCA arĩa mwandĩki arauga makoretwo na all manner of travel jewelries and junkets in the name of benchmarking mũndũ akoima agathiĩ kuona ũrĩa ng'ombe ĩrakamwo Israeli na hĩndĩ oimĩte kũ aumĩte Kĩnangobu kũndũ gũkoragwo na ng'ombe ya gũkama mũndũ akauma kũndũ gũtarĩ yani tarĩu he meho ma Mĩrũ mathire Rwanda atĩ kũmenya ũrĩa ndĩri ĩthondekagwo makinya kuo makĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ ũhoro wa ndĩri twathomire Gĩthũngũri kwanyu
Mundu angiuma athie Denmark ri agathome horo wa iria ri no nyone teka kaundu tondu Denmark ni yoikaine na iria na maundu ma iria. Mundu angiuma haha athie Israeli arore horo wa urimi wa kurima irio na mai drip no jigwe taroiga kaundu no matithia gwika maundu macio amuna riboti yao ri irikagira maikia tubeca muhuko ona kwi meho ndaiguire ma Murang'a mari Tanzania atia na ndeto cio ngukinyia hau ona ni ndigucienda agikorwo na ikinya hau ri gwitikania nawe ona kwi meho moime mathiite Saudi Arabia kumenya horo wa wenji wa maguta aturukana ni atia turukana hacio ni ungiangwetera amenya maguta mao maregete gukienjwo niki kende cikinyia hau reke ngore gutire itatheko niturekererie na page 25 page 25 nigetha nguhore guku nginya thaa ithano ni ukuurukanga magavana ni marajiria wira wa ngari gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni arajiria kibarua giake muthenya wa ira na arajiria na kwariria aruti wira a Kanjo na aramera atiriri wa mbere arenda wira mwega na wira mutheru Nairobi igia riri wayo aracoka ni areheririe KRA page 25 ni areheririe KRA kunganagia igoti ria Kanjo haya na ni arambire kumenya yarehetwo ni KRA na guona ta hindi magiuka ri murogotere witu wa besha guku itura riri wari na gikiro gia thi na guciikira mukonyo no ri KRA ri ona KRA are not meeting the set targets maikoro matego kemitire nikio arameheri ni makeigatwo Kanjo yo era igoti riayo undu ucio Sakaja araugire ri kugaya Nairobi maita matano kwina ciretwo barrows kwina Nairobi East Nairobi West Nairobi North Nairobi Central na Nairobi South nikuga na nicio kona o kundu kwina uri urugamirire agikorwo guo niguo gwathana na tuteithike ri withu no kumunyitagwo ithu tutiramuheire kura atuika no gutwatha agikorwo guo niguo gutwatha na tuteithike ri kaba tugitikire ni araugire gutire mundu ukoro iguru ria watho ithuothe twe rungu rwa watho uhoro wigie matawa ma bara must be obeyed by everyone kwa andu mahitukaga bara kiria matwarithagia ngari matekora matawa maya ma stop ta maya me ha tugeraga haha haitu ri ha wing road ri andu mahitu mathiaga uguo no ni ndabundithirio matawa ni ona hagikorwo hatari ngari ni huragirwo honi njikaire oro hau jeterere tondu uguo niguo wega wika njikaire ndi hau ndi wika ona andu mona ata ndi muguruki ta itaramenywa ndireka na atire mundu urakira na mbere gutire ngari we hau wika wetereire tondu niguo tawo hana ni mahitia makwa ni kwenda gutia watho tondu ngarama ya watho ndiriho nayo ngari ngaroro ona rimwe me mathuku ndihotaga kumenya ni kwenyonaga anga matirahinga matirabucia wewe ni raia mwema nekio huthagirwo nekio njikaraga na gikeno niguo undu ucio ungi ni atiriri uhoro wigie guitanga giko littering of garbage wona ugitanga giko town ino ni ukoro tunga haya tondu kuri andu na we ndonire ndi magiuka wira kirori magegeitirira giko hare hatagiriire kwanja maya makuaga kiria ri makuaga irio huthire ri ai ke maya mahane saka ukona makiahingũrĩrwo mũberethi harĩa hatagĩrĩire rĩu ĩyo nĩ ta sabotage hau niho tũraria ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki wĩhokeirwo atĩa we tauni ĩno nĩ tũrĩ andũ aitũ manjorithagia kuo metagwo hawkers Sakaja aroiga atĩrĩrĩ mekũrutĩra wĩra wao in designated zones ndaigua taroka wega designated zones nĩ kuga atĩ nĩ kuga handũ hamure ha kurutira wira ucio tio haria wokira ukara riu ni mukuona na watho hau kuri andu magucagia migogoteni town ino ya Nairobi makiruta wira magicariria uboco wa oro muthenya gutire rege meko migucia guku haya ni gwaroigire Sakaja banned hardcut pushers within the CBD niguo gatheti roiga ndionete Twitter akiuga ati nauga uguo tarora hau riri koramu ya gatatu paragraph ya akeri
Kora mwega tatu paragraph yake ere. During the meeting. Joka guoni. Neha. Ndahona. During the meeting, Sakaja banned hard-cut pushers within the CBD and ordered the release of all impounded motorbikes by the Inspectorate Department for flouting traffic rules. Nduthi iria ciothe irarĩ nyite irekio na gũtirĩ kũingĩra na mũgogoteni taũni thĩinĩ CBD. CBD yumĩte ha nginya ha? CBD rĩ harĩ ũguo wa barabara ĩno ya ĩtagwo Uhuru Highway ũgacoka na kũu Kĩanda ũgacoka nginya harĩa Tomu nĩguo nginya na Nyamakĩma we gũtirĩ mĩgogoteni rĩu kũu. Mĩcara ya aruti wĩra a Kanjũ na Kanjũ ĩna andũ aingĩ ya Nairobi ĩna andũ 13,000 arĩa marutaga wĩra. We aroiga marĩrĩhagwo atĩa? Mweri 30 rĩ kwanjĩrĩria mweri ũyũ ũngĩ rĩ mũcara wao ũrĩkorwo bengi. Sakaja kayakora mbia nyingĩ atĩa gũkũ? No nginya korwo nĩ akora kĩgĩna. O mweri thate igĩkinya mũruti wothe wa wĩra wa kaunti ya Nairobi mũcara wĩ bengi yake. Nĩtuo njoka. Tondũ makĩheo mũcara rĩ itherũnya nĩ mekũgũra nĩ magĩa hinya wa kũgũra indo. Haya mbeca iria marengagwo cia NHIF mbeca iria marengagwo cia SACCOs will be sorted out. Gũcoka nĩ gũkũgĩa na appointments and promotions on merit. Oka arĩ manager ũyũ utie kunena hiyo ogu ati tone muwaine acha ati ritwa rĩa kuka fordaga na karatathi gakuje on merit yeah uraigĩrĩrĩka atĩa no ikiro ciaku cia wĩra ũyũ ihana atĩa niho riroragwo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa aranĩrĩire mũthenya wa ira nĩ ambia wega nĩ ambia wega no o mũndũ nginya ũcio wa mũgogoteni rĩ ndakaingatwo tu arorwo ekũruta wĩra wake atĩa nigetha ndagatuĩke gĩtango atagiona upocho wake wa umuthenya ahota gututanga thegi wagare gocia tukinye hau nigetha muthuri ugwitwo Joshua Mwangi kuma kura Murang'a oketo runge maundu mere matatu ma matanya ma muikio uyu wa kura no ngende ukirore message imwe igire iria wagitumirwo aya nĩ mekaga ati nĩ matonyaga guku makatigirira kumenya ati ni tukiri okuo ni tugucokerio ngatho muno ni MC Karanja wa Mariamu wa kuria Naivasha East ni akena ni uhoro cio twaria wa devolution uhoro wa MCAs na utauku wa mawatho na ko interpret ginya budget odo MCAs aige are easily manipulated by governors magwithe wa njeri ithe ndeo kijira ngugeithie muno no tindie thayo na ni mundu mukenu ni ura twaruta wira asante ni una digutira te gicariria kuria magereire ni ngwenda gukinyia hau tondu anga niguo wega riu ri turi o kandarathi turi okuo turambete gucainira gathi ku ithatu na ni ndathimwo ikiro ndoneka ni nguongererwo kana nyumire na karia nduite riu tugakoya Max Rocio na ndikwenda kwanirira haha ati hindi wengi ndatumwo gwikiarie ndamenyire mutia mwirire nuru ndathire ngimura nini gutuma gwake njira bica tinginyu kamake to gocituranira ciothe hau ni hega na kiarie ni muhe brief yo wega thengi muno wangare turoka ni Rocio thengi muno nginya mahinda macio mangi tidia thayo asante Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana.